reki ngwire niona au ndirona hena mahitia manene na ritwa ito miaka 5 ito miaka iri tigarite mangikorwo wega ningi ma advice you to make sure you have the majority of MPs mwage majority of MPs ri mwaka uyu ngiri iti kiamati kyanyu bugeti yanyu no mugaruranie maundu maya mukagaruranie mukauga mundu impisho aikaraga miaka 5 agacoka. They can do that nigetha magacoka na mundu uretwo Sonko kana they can do that. Handu hariri igoti riri rikuitukia thaici agie hinya yo yakuga atiri thaici ni tuigacagwo niwe wina kura nyingi fiu hari United Opposition gutiri mundu ungituika president atari na support ya Gachagua hari United Opposition na hau iyo situpatie nini ni tuhuthire wingi ucio kwicokaniriria fiu ona Kalonzo angigatuika president ri ena bunge nini ri ari hana gataraira na Gibaki hindi ya coalition ati Gibaki ndakahitukia kindu authority Raila koguo Kalonzo ndakahitukia authority muru wa Gachagua na ithu tutiari thiri twamu support ritari muno tumwira itari ringiri muru wa maitu tu support ni sawa kana agikarega ri twina mundu ungi tungikaigua na tumuhe deputy ri akamu support hindi ri ngiri ona ndende agigatuika na mie twina atongoria ega maroka baadaye ni uria ndirona thirikari iroka yagirwo ni guthondekwo ni macio ni mauni makwa thirikari iroka yagirwo ni guthondekwo ni muru wa Saikuru ucio Kalonzo no utari muici utari dictator karegera haria ta mugithi utari ki mugithi ule ni mwega no aregere ano ya mundu akamutwara Canada akero ni igoti amucokia karega utiri difference yake no yuki uya ni mwega muno wa kunyarafa thirikari akorwo prime minister ogwa kanyarafa thirikari ministries ogwo hau nturetikia uyu witu nake ni aritaya hana getaraira we wake niku muthe agakorwo gukunja ena magavana ma MP ma MCA maki wira wake ru niwe nta godfather wao uria Raila hanaga uguo otherwise uyu nake muikamba oya giti tumutindike miaka iyo miaka 5 mangikaigwa nongerere ngita no gigatuika mwega tondu ti wira witu to nginya mugikuya korwo muge mutongoria tondu ritwa na gikuyu geigana matutaithiti naki muikamba oya gigatuika mwega kuri ithuiri agatuika mwega kuri Kenya ri tukaga kumongerera ngita no niki makaigwa na wega makamongerera 5 eni gikuyu ni kinyitanite wega piu ndida William Ruto abeacuke eni au neho abeacuke na kwamba gucuka ri ndangicuka muthuri akirugama wika muikamba akarugama wika mugithi akarugama wika na baria iri igiri yaganga na tembea na ucio ngi makarugamaga wika ndangicuka uguo angicuka only one way andu othe mangiuka hamwe na gikuyu kiria githia kwa yeru ni gikora ni kirahitia ni gigacoka muci nginya baria iria ituraga kuria kwa muthuri uria wiriga kuhuruka ikona ni rahitia nginya njaruo iria cionaga Kalonzo amo support maita matatu ni makona ni makahitia muthuri uria ungihota kunyitithania Kenya ngima ate asaguro atari na wiru atari na uru mundu tathuire gikuyuini utathuru mtu hajachukiwa kwa Ukamba hajachukiwa Coast hajachukiwa kwa Kisii hajachukiwa kwa Jaruo hajachukiwa kwa Kikuyu no Kalonzo waka kuri witu ndagikanyaga kuri Kodere wathi kwacio akodere matigikanyaga uko kungi agana ko uguo koguo Kalonzo niwe ni ndirona roga ni nderaga picha muthuri wa gutu mathera ni nyendaga akorwo na pembe muthuri wa mathera ndi akorwo nyabara ya kirima giki arute wira uria Uhuru atarutire Uhuru niwe watuikire irima riri atigire make sure atongoria the meiku na gutiri uraraisi agiturehera andu angi toguo uyu ararehire andu angi riu ni maratongoria thirikari uguo noguo Uhuru ekire anyoron au othe mari iku uguo othe ni kuhura mahuraga Uhuru tari ihira hura ithe tondu ndendaga ona umwe akorwo first born ona Gachagua no kuhiria Uhuru hauri ya kugira handu horu muno yes na tondu rikari kugira nyitanu no tugiratekire miaka 5 no ningi miaka 5 ri aya marona aya ni makunyitana ringi ningi maratuharaganie riu ningi ni yake iria matuika Naomi washa hapo upadi washa kushinda ukiandika hapo nipadishe kama mtoto mjinga upadi hapa tika utindo ukiandika nipadishe let me help you no shweta thamaki wake wa Dagoni komithia ngome yo thini wake riu ri ni guthi gatiri Uhuru ri taru no nakora kwa ekutina ndu masira ri gukwate Uhuru ni ta ndongoria akere makiria kuria Uhuru hanaga ndui ni atia handu nake ageithania ko ni kugeithania arageithania to ni mwerekera riu ine
atutera matha mwaka mugima matinda makigucania na Gachagua magatuhe mixed feelings handu mangirageithanirie last year kirima kiambia ku take direction from the word go riu arenda riri haria mwisho ri agathie Sagana ndi ndamwirire nini ngumwira wota yana dwitwa musago uhuru ndangituika atiriri we ithu tugithĩnĩka twathĩnĩka Shararuku no we akerire ndakwa Shararuku we nake okere arie Shararuku na thia korwo ni uyu maraka korwo ni uyu mbere ri ona Uhuru ri kwari na angi manyitanire makirekia ruriri na makinengera Uhuru ruriri na makimwira thi na mbere onake ni amenya atiriri kwina aria mago trusted there are those who trust you there are those who believe in you it is time agikorwo wina Gachagua ri thi ukamwira atiriri Gachagua oya ruriri riu but otherwise you have been confused, you're wasting our time, honestly. He's wasting our time because people are divided because of him. Andu aria majority ni marotete njira yana kuria marenda guthie na kuri aria metikitie nake na kiama kiu giake na ni wega na gutiri uru mundu kugia kiama no ona JB Muturi ni njira ni iriku ena kiama no ni njira ni iriku nyawa munyoro no wonigo not because of ourselves of our interest but because of the ruriri no ginya ruriri korona thauti imwe riu nake aratuhe mixed feelings omothe State House rucio ni aheanire mutahika gwe kuria rucio ni augire tutikarumia Gachagua rucio ni unginekire useless ni na makabande ni atuhitagiria muno ruriri kwa rihoro rwama ndatu ithu uhuru ndigwenda tucokanagiriria tondu riri arutaga ndia ngori atutwandia ngomerie for example ri atulehire Ruto agitwa Ruto ni muru fiu no ato prove Ruto ni muru nawo na gutwehera mundu gutwaraira na tuwe mwega wanita na tuwe mwega na arega na othe ona gutire kiama ona kiama giake kiagire MP andi 15 na othe makimuruga wiki ya mbere ona Sabina Wachege uria anominatire endaga kumutunya kiama that is how you know a weak leader ai riu niki giki areka netiyo hana ne athie nako ni Nyeri magathi macemanie ku kuoro nyamwire mahurire ndore titeria ria manyitaga na Ruto ruriri rukoro rukimenyaga riu guku niko turathi neno niyo njira riu guku kungiri ni mukurekereria Gachagua athi agethe kuria kungi akanyita aria ange kamarehe mucii no riu ri ni muthi ni athie Nyeri rucio rungi Kiambu tondu auma haha ningi ikio nini aririe agakaria kao kanini gagakuhithia na itangi ni kamurumire maundu mari interest cia mundu ruriri kro Uhuru na kamundu ni ndamo sa 2022 no ndrona Uhuru ni endete it's time honestly hi it's time yuko na meeting 14 wewe miss maundu macio marahanĩka ũguo rĩ tribe kandi ũrĩa ageragio kwendia William Ruto rĩ Uhuru nĩ abatiĩ kuga atĩrĩrĩ matini ũrĩa tũtũratũrumagwo akirĩte ũguo tũrarumo handũ nengere mũndũ ũmwe mũthenya nĩgetha aria tũkamenyekana nĩ aria ũũ nĩwe kiongozi no ti ati andu akimagathia magatukana na kuria ithu ni kurumo turarumo kuria au gagatukania andu itu akamera ni ndigaruta wira na wapubafu athi kwa wapubafu ri akamera simunona wale makabira manini Uhuru rake no nya ikaritie muci arumo ni acio ri andu itu makokirira ari magatiga kuhuruma Uhuru ndararumu riu ningi ni masa Gachagua ni oraguthona tia gasi aikare uri aikaritie akidiga ikaritie muti we